Nĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa mĩhang'o ya kũmatha ĩtahingaga maitho o mũthenya. Gatagatĩ ka aingĩ arĩa marutaga biacara ngũrani mũciĩ-inĩ ũyũ mũnene nĩ mũtumia ũĩkaine ta Sarah Wanjikũ wa Ithaka. Kĩmako kũrĩ aingĩ arĩa meciragia nduthi no ĩtwarithirio nĩ arũme. Nduthi nderutĩire estate, njikaraga Mwĩki, nderutĩire Mwĩki. Rĩu ngĩona no ngingĩenda gũkuĩra taũni, nĩwona? Rĩu ũrĩa nderire andute rĩ, ndaregire, agĩtĩkĩra kũnduta. Rĩu rĩrĩa ndutire ndokaga ngahoya mũndũ nduthi, ngatwara twara hanini, ngamũcokeria, ngatwara twara, ngamũcokeria, ũguo ngĩthiĩ menyerete nginya rĩu ngĩgĩa yakwa rĩu ya kũruta nayo. Sarah nĩ acagũrĩte na akarũmia ũtwarithia wa nduthi ũrĩ wĩra wa moko make. Advantage ciaguo, ndũngĩrarĩra, ndũngĩaga gwĩkĩra, ciana itingĩaga gwĩkĩra, itingĩaga gũikara wega, yani yo wĩra wayo, wĩra wa nduthi nĩ mwega gũkĩra yani biacara ici ingĩ. Sarah wa ũkũrũ wa mĩaka 31 haha tiho ambĩrĩirie, ĩkoretwo ĩ thabarĩ angĩgakinya kũgũra nduthi yake. Na ota mawĩra marĩa mangĩ, Sarah ndagaga kũgerera maũritũ wĩra-inĩ wake, no tondũ hatirĩ kĩega kiumaga hega, Sarah ndaigana kũinainio nĩ maũndũ macio. Customer no oke, rĩngĩ nĩ njĩkĩrĩte element, oke njĩre atĩ boss ndwara. Rĩu rĩrĩa araigua wamũria wapi, aigue thauti, ambe athitũke, akwĩre aca. Sarah agakenerera na gũkũngũĩra wĩra wake nĩ tondũ harĩa ambĩrĩirie tiho arĩ ũmũthĩ. Tau ndendagia gĩtũngũrũ, biacara ya gĩtũngũrũ no nginya ngũre gĩtũngũrũ 3,000, njethe 3,000 nĩguo njethe mũcara, nĩguo. No ta rĩu ĩno nengĩ ingĩthũkũma 1,000 ngwĩkĩra, no njĩkĩre maguta maigana na thiĩ kũrĩa ngũthiĩ. Na niĩ ndatuĩka mũthii ũmwe wa Sarah na thabarĩ yakwa yambĩrĩria. Nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra na atumia aya kwaga wĩra mangĩruta, nĩguo monire nĩ wega marute wĩra ũyũ wa nduthi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.